Ngukunengereire riu wetie ri, hiyo mimi nilikuwa nimepea wewe. Hi Betty, ni Franco kutoka Naro. Naro ni wapi? Ni Narok. Leo uko smart sana. Rafiris Budira Samirogo thakire tene muheani, thank you. Her Excellency Margaret Kenyatta na Her Excellency Rachel Ruto na Bishop Irene mena mheshimiwa Martha Wangari wa Karua nĩ ngatho cia bũrũri witũ gatagatĩ gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ tondũ ona Betty wa Macharia na Mũmbi wa Chege mwĩ ngatho citũ. Nĩ Pastor Ben wa Migate, thank you gũtambũra Her Excellency First Lady Margaret Kenyatta. And by the way, nĩ tondũ wa project yake ya magegania Beyond Zero campaign, tukauga congratulations to our First Lady oro ũndũ ũmwe na Her Excellency Rachel Ruto na Bishop Irene, thank you. Haya, hi Betty, Mugabi kuma Mukurweini, tuko tunda ni mom on the deck. Despite stima zilipotea, we are still lit sana. Better than better better late than never, thank you. Gatirumurwa Grace Moai, lakini naona matisa yetu yamekimbia kukimbia. Haya, gadha yako ni Pastor Catherine ni agi kutoka Kagio, Kirinyaga. Haya, Njata TV na Mrs wa Mathai boda boda kuma Chaka, thakiraga kona-inĩ rwa wini wina wini wina, thank you so very much. Haya, Ferista kuma mwena wa Limuru, thank you.